Ituria kihanire gumire tauni ya Kĩrĩainĩ kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa mũhũri biacara umwe kurathwo na kuragwo arĩ mĩinũkĩre-inĩ yake. Kũrerĩkana gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire thutha wa nduthi ĩrĩa ĩrakuĩte Eliud Mũgũkũ kurega kũrũgama ta ũrĩa ĩrathĩtwo nĩ ekinaĩ acio arĩa merehumbĩte maitho. Ndũrĩte mũinũkĩtie rĩu akĩnjĩra ndĩmũinũkie aingĩra ithuĩ twathiĩ ũrĩa tũthiaga twakinya kona-inĩ ũrĩa tũhũra kona rĩ twakĩoya kona hau ikwete-inĩ twaingĩra rĩu nginya na gwake twaingĩra rĩ rĩu tu hau bahiti ya broti yake nĩgetha ũkinyia gate-inĩ rĩ tũgũtigĩtio gakona kanini tũhũre ithuĩ twaikanio handũ kĩhuti-inĩ o hau hake twaikanio rĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa twerwo tũsimame rĩ nĩ mũndũ ũgũthiaga ta strange ũguo arorete na kũu no auma na ta gĩkobio ũguo. Mũgũkũ ararathirwo ona thengia ya gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ ekinaĩ acio matikamagere ngero no marathiĩ na mbere na maramũratha na kũmũguraria ũru ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake ihinda rĩrĩa ararigitagwo thibitarĩ-inĩ ya mĩceni ya Kĩrĩainĩ. Kumana na gĩko gĩkĩ aikari a taũni ĩno nĩmokĩrĩire maabitha a ũgitĩri makiuga atĩ nĩmagondereire wĩra-inĩ wao amu ciĩko ta ici no ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena ũcio. Wakorwo wĩna mathĩna twathiĩ kũrĩa Kĩrĩainĩ station kuoyana thĩna waku ũrathiĩ ũgakorwo na ũndũ ũcio na matiraũnyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ona kũrĩ ũguo munene wa borithi mwena ũcio Charles Mutua nĩahithũrĩtie atĩ ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie na ningĩ no marethana na imaramari icio. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV njĩtagwo Jerry wa Kamau.